Kũrokire mbu na kĩrĩro mwena wa Mbololo Taita Taveta thutha wa njũragano ya andũ erĩ. Mr Nyange ũrĩa nĩ kazini ya mũtumia ũrĩa ũragirwo amatigire nyũmba mena mũthuriwe no mauma na ngahĩha. Ikufika mwendo wa saa 5 tukasikia tumeitwa ya kwamba mlango umefungwa na wengine kwenda kugonga kubisha mlango. Huyu kijana akaruka kwa dirisha. Thutha wa gũcoka nyũmba akora kazini yake emũrage na njĩra ya kũng'eo mũtwe na mũrũmewe agĩthara. Aikari mateng'erania na mũndũrũme ũcio mamũnyita na mamũraga. Wakaanza kufanya nini? Kutafuta hiyo rafiki yake. Wakapata hiyo rafiki yake 7 kilometers from the scene. Members of the public wale walikuwa na hasira wakamkia hii mtu na mawe na rungu. Huyo naye pia akawawa hapo na hapo. Na gĩtũmi kĩa mũndũrũme ũcio orage mwendwa wake. The boyfriend alikuwa anataka waende na yeye Nairobi, na naye msichana ama the deceased anasema kwamba mpaka wazazi wake wakuje kwanza. Sasa ni watu ambao hawakuwa wameoana, lakini ni watu ambao nilikuwa ni marafiki na ni kama walikuwa nataka kuoana, lakini walikuwa hawajaelewana vizuri. Endwa aya matũire mena ngucanio tondu ona mũtumia ũcio nĩarandĩkĩire aciari ake marũa akĩmera mena ngucanio ĩtarĩ njega. Mĩĩrĩ ĩyo yerĩ nĩĩtwarirwo mocarĩ ya Moi Referral Hospital Voi. Nakuo Naivasha, mũthigari ũmwe nĩakinyĩtio igoti-inĩ agĩkũĩrwo kũraga mwendwa wake nĩ ũndũ wa ngucanio ya kĩmũciĩ. Benjamin Leleman ararathire mwendwa wake Beatrice Nyokabi maita 6 nda na ciero akĩhũthĩra mũcinga wa AK47 atanacoka gũtunywo mũcinga. Alikuwa anataka kuniua. Alikuwa kwa kesi nilikuwa nimeandikisha hapo. Wamechukua documents zangu zote. Kuanzia birth certificate kila kitu, na alikuwa amekatalia. Tukakorofishana. Eri aya maraikananĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Sikuweza kutoroka, tulikuwa wawili kwa nyumba. Na tulikuwa tumekunywa kidogo. Mwĩkũĩrwo ũyũ ndanahota gwĩtĩka thitango ici tondũ abithaa wa ũthuthuria nĩetirie mahinda maiganu ma gũthuthuria njũragano ĩno. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 25 mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.